Ndereti ya gũcirĩrĩra kwagũrwo kwa mũnini wa president Rigathi Gachagua ĩgĩtanywo gũcirĩrwo mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Mũingĩ mwena wa Mũkũrũ-inĩ nĩũreganĩte na ndereti ya kwagũra Rigathi Gachagua. Onjorithia thoko-inĩ ya Kĩahũngũ kũrĩa mĩhang'o ya kũheana mawoni mao ĩgũthiaga na mbere, mũingĩ ũgĩkĩra kĩrore maratathi maya makĩregana na ndereti ĩyo. Kama ni kuenda wataenda pamoja, lakini kama ni kuremain wa remain, wangojee 2027 tuwafanyie justice. Arutire andũ ake wĩra arĩa ũrĩa acagũrĩirwo nĩ atiga kũruta wĩra wa Gachagua. Gachagua ti wĩra, wĩra nĩ wa mũndũ kũrĩa acagũrĩirwo na tũtikwenda eherio hau nĩ mũndũ. Gachagua mũmenye ithuĩ tũtirĩ for that tondũ Gachagua rĩ angĩkorwo nĩ akũgwa marabatara kuva makanga kuva ndereba tondũ rĩu rĩ twamathurire marĩ erĩ na kura ya, ya Gachagua ndĩarĩ mwanya na ya Ruto gathandũkũ karĩ oro kamwe. Nake mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kaguchia ũrĩa ũgũtongoretie mĩhang'o ĩno ya ũngania wa maoni akiuga no egũthiĩ na mbere na gũkinyĩra ambunge angĩ nĩguo kũimbia njama ĩrĩa ĩranyita mbaru Rigathi Gachagua. Ta community ya Mount Kenya tũngĩtuĩka atĩ no tũigue ta twathiũrũrũkĩrio na twazingirwo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire makĩria ona andũ mena tofauti cia kĩmeciria kana cia gĩsiasa ũndũ ũrĩa wa bata makĩria nĩ gũcokanĩrĩ nĩ gũcokanĩrĩra na hau nĩho tũraugire ithuĩ twĩ mũkũrwe-inĩ ona ithuĩ nĩ tũgũcokanĩrĩra hamwe na andũ arĩa angĩ a Mount Kenya nĩgetha twarie na mũgambo ũyũ na mũgambo ũmwe twĩ hamwe andũ aitũ na nĩkĩo niĩ ndĩraugire ndĩkagucia ndigũcaĩna na ndigacaĩna list ĩyo na ndĩrauga mũthenya wa waĩrĩ ngakorwo kũu mbunge na mũthenya wa waĩrĩ ngakorwo mbunge ndikora nĩ mũranyita ndikora ngakorwo kũu mbunge na mũthenya wa waĩrĩ ndika abstain na ndikaingĩra kĩoro ngakorwo hau thĩinĩ nĩgetha ngauga a big no. Mũingĩ ũyũ oho ũkĩaga kũiganĩra na ũrĩa ũngania ũyũ wa maoni ũratwarithio na mbere makiuga maabithaa a mbunge mahota kũgarũra uge wao. Ithuĩ fomu ici ciothe hatirĩ ona ĩmwe ĩcaĩnĩtwo nĩ mũndũ ũrauga nĩ etĩkĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua athiĩ koguo mũtigathiĩ gũcenjia impeachire Rigathĩ matige gũtinda magĩtia security tondũ tũroria atĩrĩ kwani watu wame andũ nĩ maratuĩkire nyamũ tondũ nĩ marahĩtũkirie kĩrĩa impeachment impeachment ithuĩ tũtirenda tũtirenda mũndũ kũgũithia Rigathĩ na mũndũ kũgũithia Rigathĩ tupatane kwa ground. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo.